Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Faith Matters. Nĩngwenda twaranĩrie nawe o hanini igũrũ rĩa wĩtĩkio kũringana na ũrĩa thomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahĩbrania 11. Tũngĩrora wĩtĩkio kana ũrĩa ũratarĩrĩria ũhoro wa wĩtĩkio, nĩũgwĩtĩkanĩria naniĩ atĩ wĩtĩkio nĩ ũrĩa mũndũ etĩkagia. Na rũgano rũu nĩ rũranyitire na njĩra ĩngĩ tondũ nĩ ndĩrarũrorire ruothe na ndĩrakora hena ũndũ ũmwe wanyita attention yakwa. Tondũ ndarora kuma o kĩambĩrĩria, nĩ ndĩrona hau kuma verse 1, andũ arĩa tũtanjĩirwo hau mena wĩtĩkio, akina Abel, akina Enoch, akina Noah, Abraham, Isaac, ona Joseph. Tũkĩte ũguo hamwe tondũ maratarĩrĩrio kĩrĩa gĩatũmire matambũrĩkane nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũrĩa mehokete Ngai. Ta Iburahĩmu nĩ twĩragwo atĩ etambũrirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkia tu atĩ Ngai nĩ Ngai. Rĩu kuma hau ũndũ ũrĩa ũranyitire attention yakwa nĩ twakinya verse ya 13. Ndĩrona he mũtumia ũngĩ waingĩra hau na ndamũcaria ngamwaga tondũ mũtumia ũcio aingĩra ona ndangĩtarwo atĩ mwena wa andũ acio metĩkĩtie, tondũ andũ acio maratarwo nĩ arĩa moĩ Ngai na ũrĩa mekaga maũndũ na kĩrĩa matambũrĩirwo nĩ Ngai. No Rahab aingĩrĩra verse 13, araingĩra tu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia tondũ nĩ ahitha spies iria ciokĩte gũ-spy kũu, na agĩtuĩka nĩ aingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa andũ arĩa macuri, andũ arĩa metĩkĩtie tondũ tu wa gwĩtĩkĩra gwĩka kaũndũ kega atũirekaga maũndũ moru. Tondũ Bibilia ĩramwĩta hau nĩ mũmaraya, na andũ aya angĩ othe marerwo nĩ atheru, mena wĩtĩkio, no ndakinya hau ngona atĩ Ngai ndataragĩra mũndũ maũndũ marĩa ekĩte. Koguo onawe wĩ hau ũrathikĩrĩria, ũmenye atĩ ndũkeire atĩ ona kana kuona mehia maku ta me maingĩ gũkĩra ma andũ arĩa angĩ, kana atĩ tangĩtĩkĩrĩka harĩ Ngai. Ngai etĩkĩrĩte andũ othe. Angĩkorwo Rahab mũtaratara-inĩ wa andũ arĩa marĩ famous thĩinĩ wa Bibilia na arĩ mwĩhia, onawe no wĩingĩre na wĩtĩkie atĩ Ngai nĩ ohanagĩra na ũtuĩke mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai. Koguo ndagũthaitha mahinda maya ma marigĩrĩrio ndũkae kwĩrora, ona ndũkae gũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa ũreka ũru, tondũ thaa ici nĩ kanitha ũracokanĩrĩrio na nĩ ũrabatara gũkorwo wĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa Ngai andũ arĩa kũgĩra. Koguo rĩ, ndũkeire na ndũkone mehia maku ta me maingĩ gũkĩra ma andũ arĩa angĩ. We nĩ ũkũingĩra o ũrĩa Rahab aingĩrire, agĩkora andũ atĩ aingĩrire horo ĩyo ya andũ arĩa famous nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia tu Ngai, na agĩtuĩka kũhonokia nyũmba yao, agĩtuĩka kũhonokia famĩlĩ yao nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra mehia make ndagĩka ya mũthia. Onawe ingĩra wĩtĩkio-inĩ wa Mwathani Jesũ na nĩ ũgũtuĩka wa kũhonoka na nĩ mũgũtwarana wega na Ngai. Ĩtagwo Nancy wa Gĩcaru. Ngai witũ amũrathime.